Karibuni sana Herald na thikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrorera tũkwenda kuoya kamwe ka kũmũnyita ũgeni na tukenete mũno tondũ inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte na tũkagĩa na gĩikaro na Apostle Ndũra wa Rũingĩ mũrata wakwa ndauga nĩngũmũcerera ũguo hĩtũkĩte ũguo tondũ he kaũndũ karathiĩte na mbere. Nĩndĩrarucire my father na ndakiuga no wega gũka kũigua kana encourage tondũ nĩndĩrakwandĩkĩire harĩa ngakũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩkagĩra hinya nake akinya handũ agahinya athiaga kũ. Rĩu ndagĩũka gũkũ taũni ndauga atĩ nĩngũcaria mũrata wakwa mũno anjĩra ũka ngũkwĩra ciugo igĩrĩ ithatũ tũkĩbangaga ũhoro wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mũthenya wa Friday tukĩhurukia mzee. How are you sir? Yes. Ũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wanjĩta na ndoka. Weka wega. Ndĩrona ũkĩnihepa. Nĩ ũrĩa kũhana. Tondũ nĩwokuĩrĩirwo arĩa angĩ matikuagĩrwo. Ndĩ wa ndigwa tumezoea. Karibu. Welcome to the club. Welcome to the club. Yes. The ground ndio gwĩrauga. Pole sana. Asante sana. Mũthuri ũcio reke ahurũke ũhoro. Nĩguo kũrĩ. Gĩkuũ rĩ. It is something that's beyond you. True. Nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũkorwo niĩ korwo ndarĩ na ũhoti mami ndangĩathire. Na nĩwonire ũrĩa ndekire. I did everything. Na gũcaria the best doctors ndarĩhire nginya ndagĩtarĩ kuma UK. Yeah. Agĩũka. Okanjĩrire ũrĩa nderĩtwo nĩ doctor wa Moro. Tiwa Naikuru. Wa Moro. Tiga wa Naikuru. Naikuru igũrũ. Anjĩrire exactly word by word ũrĩa nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa Moro. Gĩcagi. Na nĩũmũrĩhire oka. Ndamũrĩhĩra ndege na ndamũrĩha services. Aumĩria. Na wa Moro anjĩtĩtie ciringi 1,500. Ndamũneire 450. Oi, ciagĩthiĩ. Rĩu kĩndũ gĩkĩ is inevitable. Yes. Ndũngĩhota gũgĩ-control. Na ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha kwĩ encourage. Yeah. Tondũ you're my friend. Sure. True. Na aratari mamenyekanaga mahinda ta maya. Kuonania atĩ mũthuri ũreke horere. I know nĩmwendete nĩũrahangire mũno. No ndendire prepare kahinda karĩho na no amena kuma hingo ndũrĩ wenda gũcoka. Ndĩretereire atĩ ũrĩa Ngai akenda gũgĩka rĩ. Ndakwĩrire tĩkĩra tu Ngai eke kwenda gwake atĩ tondũ ndona mũthenya nĩakatĩa. No rĩu rĩ ngũkwĩra nĩarathiĩ rĩ rĩu tawe nĩ ũkũigua ũru mũno no kaba ngũharĩrie ngoro. Gwĩre mũthenya nĩapaki. Ndono nĩ yapakĩte tũmĩrigo twake netereire bathi next na hakuhĩ gũkinya. Rĩu nĩagĩthonga tondũ nĩagĩthonga rĩ kĩahurũkia ũhoro. Maũndũ magĩthiĩte atĩa na kũu mathiko ũharĩrĩirie atĩa? Marĩ mathiko nĩ ma Friday. Na tondũ mwĩrori witũ nĩ warigwo what happened. Friday ĩno hĩtũku rĩ niĩ ndarĩ wĩra-inĩ harĩ ndauta kĩbarũa ũguo. Ngĩra mũndũ ũratũrũgamĩire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na niĩ ndĩrenda gũthiĩ atĩ ndĩragĩthiĩ na wĩra nĩguo ũrĩ mũingĩ. Ngĩra tondũ tũkũgiana rĩ tondũ ti kabira mũraiguana. Ndĩrĩkorwo nĩ mũĩkũ ndakwĩrwo nĩ wagucia irio nĩ atĩ ndakwĩra. Rĩu ngĩmwĩta kando ngĩmwĩra rĩu rĩ mũthee wakwa kwetwo thibitarĩ. Ngĩona nĩatuĩka serious. For how long? Ngĩmwĩra angĩrĩkia wiki ĩno rĩ nĩamina mweri kũ tũmũtũmũ. Na ndĩrĩ watwĩra rĩu nĩ kũng'ang'ana ũguo. Akĩnjĩra gĩkĩ ũguo wethiĩ. Rĩu niĩ rĩ ndiekire ũndũ ũngĩ ndiacokire na nyũmba gũthiĩ tũmũtũ. Rĩu na itanakinya ndĩna harĩa makutano rĩ mathakĩhũrĩra. Akĩnjĩra nĩ mamũrigicĩria. Ngĩrigwo nĩ macio mamũrigicĩria nĩ ici ndagĩtarĩ nĩ mĩkora. Halo, ndũnanyita halo. Tondũ bakurugucu ngĩcirio nĩ thimũ yakwa. Niĩ nĩ gũthiĩ thibindi. Ngĩthitwo nĩ thigari cia thibindi ona kũrĩa Saka. Ũrathiĩ Kwani nikirugama siwete moko. Nini weka gari kando. Una haraka ni yakwenda ngimara yule ndengete emergency. Hata kama ni emergency. Ngimera hii ndina mũrwaru hano. Iria rĩu rĩ onako ũrathiĩ kwĩ mũrwaru nĩ ũgũkua. Ibakĩo mwaje mwanake nĩ ũgũkua. Iyo thibindi hathiĩ nayo. Rĩu nakio gũni ndakũra.
ni mwana kwa ya wabade ngigithire gukinya tumutumuri ndakoria kirigiceirio tole mathi akonji ajirite muthenya kuya uire rimwe just once ugo no wari ukinye akinya ugo akihuhia rimwe dagitari to umwe ndanya rĩu matikĩikarĩte ũguo marigicĩirie gĩtanda marigicagĩria ũyũ warĩ haha ndanyonete igoga he muthenya ahurũka rĩu nandi thutha wake tondũ ndacũthagĩria kana mwĩrĩ ũthikĩrio angĩigua yothe rĩu nake ũyũ ndarenda kũmwĩra rĩu ũyũ akĩndora na who are you I'm the son okay na ngĩmwa no problem ahurũke so kuri mu thera hurukire na preparation no irathi na mbere mahoya every day kamete no iraca hari na miaka igana muthenya na miaka 75 ai na muri bicumbe akegwire aurite nginya namba ya Ngai na agathonga iba ya meka fana mai mathaga mwira atiriri aiko miaka ya Ngai ni 70 hari ya mundu ari etano yani kwani kariji mai mathaga ya nigetha na mwanyo hiana teriu mai mathaga onake desawa tondu undu ucio kwitikia tondu akoretwo kuo akinya handu nginya kumuheaga irio so undu ucio ni ramuguthire no na effort ile kandinya ndinagia maciaro ndinagia ona nigurikana before Friday ni ahurire taka I think Wednesday or Tuesday akije ikogwe uhari bica cia taxi muthenya twaiguka nake ndimwe ni ona kije ndwaria nake my father the moment akuhurira wanda kuragio hana atia oragia ciana ciaku ihana atia ati jeshi yakwa no njaga kariyo muthe ndokiambira nani jeshi yakwa no njaga kana na ria hothi na muthoni wa riu ni ri ndahota kuinuka rucio that's good so we watu kuinuka ri we njira ndetage mai mathanjire ni akuinuka njikuruke tuinuke nake githia kwira kabagi ndira pakete ya thonga so but now she's okay dukata cia Ngai na cia bata no wega erori tumakamenya gatigia kana dukata ya Ngai iriruka maga nawe hindi ya wega ya uru tondu ahunjia ni makoretwo kuo nginya hindi no mai mathara hetukira maundu macio ma ndwari wakora thia so we in fact no gonna campaign yekuo wito murokira ke magaikarira ite mugokira ke magaikarira ite na muthe was a humble man in fact muthe ti andu aria ngira koririe ati ungiaga muthe mucii compound umukore kahwaini kana mugunda ungi tingano nyingi nacio sisters brothers riu acio na kama konyitira bururi urita ndu nyitira guko nimanyititwo ni kizunguzungu ndende gukwira matukanirwo tahari urona arari ubigo ni aririe muno riu ni aririe we ni aririe tukora kioro wa chai ni aririe arakuhe ngima na mukimo na ki na iria imata tukanirie no tikwenda ni love tondu my father ni andu aria ungirokire thiini wa ciana tariu for example kiahuthire kwanyu tondu ni kundu tumenyanite na andu akwanyu ugakora hari mundu ukuhana ta kuinuka hanini uguo ri ungirahani to kureheka mwitio my father ndaro mwitio ucio no wao igo guthima ta kanyitira ibo tekiri uguo ndinde ndaguthia tucuri no ndienda kumwira kuria ndenda guthira ikina kari karia akeja na irigo na nginya temire irigo akeja irigo riu ri ndara mware wa nyokwa kiroro riu ndaimari ndingirona kayore gatwara irigo riu ri na ngari kayore wa mikora na ni tuku ngaiyo ni ngari gakuru ngembia kuretwo story tungi hau ngimoya riu ndwenda kwaria na deputy wake ngimoya ira mutheni tendo no rajera ni ndenda gutwara irigo riri kayore tha ici ndigukiyo my father ni aiguire akija teke ngwira murio indo ici ciothe ni ugacitiga ndenda kumenya uria ugwika tware irigo riri rikinye ende gukuonia atiriri ende gukuonia iganira na raifia ikara be simple uria tuikara exactly na kugoca Ngai so kila kitu inaendelea sawa tukamuhurukia Friday na Ngai ateithia ni tukamemerekia ndeto icio okay twina budget still mathiko ni reke kumenya ni kurikana yetu alikuwa waneta guthoka kiongo mathiko my friend mathiko kwanja ukoraga riri wa mbere uriganagirwo ni arata othe true
tondu ririkanaga no ngita na no tangita tondu nduri nginya utukaga weheragio kila kitu riu hau ni ung'ang'ane tondu nikio wonire ndang'ang'ana na muci witu tondu ndakorire muci wothe my brothers yarathi akurukungira gutire mundu gutire network gutire ona kinginya kamiti kamuri ni muthondekete kamiti ati acha niki mwetereire ni tuguthondeka riu ningi magikorwo ni mathogothanio ni andu a PCA tuthuri turia ngwiraga nitokire tukimakoroga riu ndoka niguo ndaingirire muciĩ ngihota guthondeka committee makinjira atiriri ni twikire andu twithondeke magurubu nigetha twite andu ngimenya tutiguthondeka gurubu ya gwita andu macangire mami no anyita tuguthondeka gurubu andu magoka guthika mami no mathiko ri ni ithui aciarite ri ni ithui tuguthika maitu no sherehe ici cia maundu periphery ya mathiko ri iyo andu ni moke mateithie no gwakinya the actual theme ni maitu na ni itu iyo ithui tuikare haha tubangane na akorwo mutiri no hoti tondu giki ni gikuo ti uhiki giki ni gikuo no gigukorere nduri kanyamu ona e billionaire ni ni ngurugamirira post yothe na ngiuria my brother ngi nake ngimuria nake akinjira ni tuteithanie bas tugitindikana uguo na tugikenera Ngai tondu ni twarikirio ro wega na igoro ngona yakirira ni kuri cost icio ni kwina cost ya thibitari ni hiraga muno igakumakia riria ugatarirwo ona niguo ndiramuria atiri mutigitwe aca ugoka muthenya umwe mbere haumanagirio hau ucoke uingirio mochari wekirwo tumathabu tonini riu uguthirwo hau riu ucoke ugithi kuria mucii anyita andu a Nairobi ni magoka magaikara mwena uriku makaria marenda mai ma juba uhae cioro but anyway what we do on behalf ya niĩ ta murata waku na on behalf ya family itu anyita kanitha ndikumeini vovu haha tondu ni arataku ona amwe ni manjaririe riu acio ni makwaririe ni ndakwaria as a friend ni tukufuti some of the bills. Thank you so much personally na ni na nyumba itu twenderire my brothers tameno amenya ba masi nake ni akenja process ya gutuika mwana wa ndigwa maitu ature thiko nyingi ndio marakenjira atiriri tuguguikereria we'll support some of the bills. Thank you nigetha tukirikie ni tu hamwe nawe nitugaka mathiko no nginya tugagiuka na bara nawe kwaja ni adireci ndigakoo ndi muthikabu undona ni ugoka na matonyo uraigwa ni urabutire wira utire thina woka na matonyo ni uri nina wiru batire thina anyway reke tutu atiriri hari mundu wi haha uratwirorera mushabiki wa Bamasen shabiki wa Thigira wa Ndura na muthuri muramwona haha gucia ni muramwona ucio ni waithe wa mundu gwitwo Hebron ninyo ni page ya kuandikite Hebron na ndinako ndarikia go comment ndarora ndinatuma ngoda kuria Hebron no ndike baretia ndike makoma menya jitamuha adisajia hau andike Bamase tondu ugo niguo tugikuwe exactly na mundu kwenda kujoin group ya guteithiriria mathiko you are free to do so. Just send a link here how you can join. Mundu kwenda guka mathiko you can join anything you want to support with. Ma gikuo gitire njamba na gitire mundu mugi gitire mundu mukegu na gitire mundu munene kiake neigira nikiingira reke tutuike go support na twendane togu murani supportire muci. I was so happy na tureka mathiko turathikira mutumia ucio ceremony njega muno njega hari gucia aretia ni aretia na kondo ni macokaga no ende gicokero ringi niguo igokora neriga batire kia huro kiohoro ona baba iture kia huro kiohoro na we mutweroreri o haria uri he namba irathi na mbere hau ni ugutuhe namba iyo namba yaba ugijitikirie tu na gitio apostle namba iyo urona hau ni 0725
70 92 72 oile ndikagira haria mitandao-ini ekuruta ritwa ririko Hebron Thombe Gakuru. Hebron nä mekwanja kå rä a ndirona Bahamas ukuruta ritwa Hebron Thombe Gakuru aya ndugathie mwena ucio no maritwa kana tuthi kwa gavana mwena uria ungi Gakuru no rä Thombe Gakuru nä ndä rä Thombe Taji. Yes. Let's support our brother. Thank you. Turugame nake aria tukuhota. Ni mwena na mbeo hau utiri na mbenge na mutikandumire gutiri na mbenge wikire mbeca ciaku hau iyo nditwa ni riu Hebron wakorwo ina ja send wave na ke ni Hebron Thombe Gakuru nditwa riu rona hau the na gutuma messages cia condolences sigutumuko ona beo tuma message cia condolences na mathiko ni ma Friday tukambiriria thaa 2 cia rucine turikie thaa 8 thaa 9 ni muthuri muthuri ndagire guthikwo mbere ya thaa 9 no nginya riwa rikoria nja kwegonya uthi na iguru now you are much welcome. Number 2 kwina kira giatuma ringi tuheane kana baka une bill ya thibitari bill ya moshari the cost cia mucie muthe aikarite thibitari 1 full month. True. 1 full month na shade kirutaga tiga ya uria yani kirutaga but ours we thank God for the life well lived muthuri uyu murona haha na I'm happy heka undu kagenda nyonire na ikatinangenia andu mundu gutumite ka page-ini ka advert urona kawira wake hindi murumire ani njeriyo yo friend araka na mwogi no ngiye ndikigwathira mbere ati gutumite advertisement ya wira ngawa recruitment ya riri iritua ba eta kwa advertise ulitona hindi riu ndamwira atiriri don't be part kana are you a reason why this man is crying ndamwira remove that says true just send condolences there send good wishes there maundu maku ikira advert ciaku maundu maku ma mwanya don't do that they to respect kindu page yoka kana kindu gioka let's respect it and na members members ya kiraje members ya for the estate ya nyine for the kan 50 ito the fourth na ya broga ya the fourth ni area established established atu mitandao tumwe adu mitandao tumwe 5th estate 5th estate adu 5th estate let's join together, let's move together. I'm also part of you. Let's move together and do something. Otherwise mudo gweto Hebron ngai akurathimia guteithie akuhe gukiriria akuhe gweterera na macio mothe mokite ni ngai kwenda tondu ni urageririe fiu. And you know it. Yes, we did. Yes, we did. Tuaregire kundora kirima nigetho thio kamugiririe ndagakue. But God had another reason. Na reason ya ngai ni perfect. Tukumuruta mahetia na muthuri ucio ni mwakiwa ni wa miaka 75. Nira rite yake na akajia kuria mahetia. Na hizo ciana sisters, brothers na inyetaguo na arata kuri aratange nao bado maigua kiundu ona inywe ke tutwike akumaniriria aguteithania reke tugathondeka muthenya uyu ugakorwo one of the best mundu riria guthi kuhuruka ri athi kuhuruka agirwo gwikirwo igongona rigemu nanyita rigemu koja mundu ucio unete miaka tumuthondekere kagongona kega kagemu a celebration of life well lived agithie ri athi akiuga ni ndina ihe ni jarete ni ndaumagario wega na ngemi na ndorohi ngai wa moya murathime ndikana wina kiugo ngenda gutwira ni uri ndingiuga ni ati apostle thank you so much tondu kono njiro umuthi reherata you are mountain newe ndingiambirira oka
because kujita na ku encourage ona behind the camera mwirore witu ni twalite maundu maingi na apostle kuma ria ndamwirire ni ndarus my father he has been there na no tugakorwo nake muthenya ucio na igongona ri tondu muthenya ni ciria kuhitukira we na support yo gutuhe ni tukarirehe live no tugakorwo nake na no guthi na mbere na gutu encourage na no ndinama ena kigo gitu muthenya ucio koguo ni ndigenda kumwira okore gothe muna twirorera ngai aro murathima na mwike wega na tunyitanire and pray for us. Thank you. Ngai amurathime na mwende muno na tuthie na mbere na kunyitanirira koguo thigira wadura na Bamase. Yes. Na Chemi na iregi ciothe we are all together moving towards one direction. Let us be there for our brother. Yes. Thank you. God bless you. Na basi adhimoni cio ci hau cia thingira ci hau cia any inquiry you can call me no besha mutikandumire ne nguria utumire with araji ya besha utumire his but if you want to contact no other ukwenda you can contact us. You can also know hore thimu ya no haria page ni hena banyonire hau hena bai hau ni ache mikani hau I think ni chemi yako hapo katoro lero haha ni hau for inquiries. Yes. Yeah hena banyonire na nirito ndiracha Hebron ni tuhithaga urimwe ukerwo ya boikareje ndukone muthako ri urathako I think in 0723 Mr. Eliud, is it true? Yes. 0723 176 014. 014. Yes, 0723 176 014. Utaka Eliud. Okay, sawa. Yes. Whichever it is. Yes. Yeah, tuthi na mbere na tuteithĩrĩrie mathiko-inĩ ma